miaka twedwanu tu 22 utekuwa na mushiari na tikumuthiko muthikite nyundu wiruo niguo gakinya handu ngahika ngenda gutwarirwo ruracio ati ruracio rukaga muoi ndamwitaga baba imwira baba niyo kai no ria ndona ri ndaigua kigeria kundu tanguo yake ya thini no ria ndona no njurire na gutire kundu ingithi ni thamu gwanja cio tuko akinjira ingira ukome guku wi maundu mau ni tukaria ru rucio ni tukaria rucio kimwira ni ndaciara ai na ndaciara kairitu ngugatua u Yuma to digyo ta go face mamire. Muhorira thimo mwira ni ndaciara kana. Akimuhorira indio ndi thibitari. Kimura mwari guo ni agia kana. I niguo. Na roria tugatue u. Yeso kirie kiwo kiari kiritu muno. Gitumaga ginya ndarora mwana ucio akwa mukurungarira. Tondu rira mwari wa nyina ona ikigeta ngui no gakure. Pole, sorry. Tiono gie tangu ino wa kule. Tiono letu wa guino le kuli ya mwana. Nida kugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno muno makiria na niyo maritwa makwa jitagwo Simon K na nida kunyita ogeni channel ini no itu YouTube channel ini no itu Simon K YouTube official channel we karibu muno na ngucokerie ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana na ithwe gwitikira go subscribe na ni njui ni witikagira nginya gucia ndare hengano haha ni njui ni uciaga ngano ciakwa ni witikagira go comment haria gatwira uria tuthiite haria twathii uru gatwira I really appreciate. May God bless you so much. Nagwe kebega. Nagwira agikorwo ina murata waku ta subscribe ite, ukamwira subscribe nigo tukorwo tugitwarana. Na ningikwiraga wanyona haha ukamenya ndugamirirwo ni kambuni ya kwendia migunda, Tayari Lands and Housing. Na ngwiraga aya ni endia jorua a migunda, endia jorua. Jorua no irimanishite atia ni endia endia maikarite wendini wa migunda miaka mingi o ta uria kwagirire. Magikurehera project ciao ni project cikoragwo ciroretwo na cigathurimwo wega uguo ti andu magikurehera project ucoke wigue ati hihi anga kwina maciranga maki ati anga title ni ciragire ni kambuni njega ithuthuragia biacara iria iraruta na njira njega muno na ni ndirakwirire twina project turari nayo na tondu project iyo ni iraharire ta yathirari director arakorwo ajira atiriri ni undu wa andu aria hihi matana hota kwigwatira project iyo ri haha hena ga project kangi tungimanengera nigetha tukorwo tukima satisfy na ga project ga kandira kurire tikanene tondu ti bro ti nyingi cieho project ino ndirakurire imwe na wa matu farafara ya guthie kabati kabati ya matu itago the greater northern corridor na ni ngore tungikwenderia bro ti nyingi muno kundu ku Matu phase 2 ndakwendeirie kou matu phase 3 matu phase 4 ngoreto cio the gikwenderia mwena ucio na broti ci ndirakwira ci handu hega muno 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 actually tondu ni njui ni murore andu matonete video ya handu hau ni ngwenda muthi murore mwone kundu kuria kuhana ni kundu kwega kundu kuigana ni irie wega kundu ngiri makundu ngiaka yani ready for immediate settlement tondu kwina andu makite nyumba njega muno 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 ku broti ci utiga utinangirio kwa muigana wa 50 by 100 na kuma farafarainini kana raminio ya north the greater northern corridor kuingira haria mugundo yuri it is just 1.5 kilometer ni handu hakuhi muno ti handu haraihu na broti ci urenderio gwa thogora mwega muno kana kwa bei njega muno kwa shiringi 99 wagura cash na ungikorwo ndu na cash ni makuheaga kao chance kana opportunity ya kurehe na installment ukagirira shiringi 50 wagirira shiringi 50 besha icio ingicigutigara ukareha na miri itandatu wagura na installment ciroka shiringi 120 na ndirakwiriria atiriri besha ici ndirakuhe kana mathogora maya ndirakuhe ni including title deed ne waruta besha icio hatire kindu kingi ukuruta ona gugithio site ndukaiguo kirwa ati urute bia cia site uguo we karibu muno witikire kugithia na project ino tana thira na ngai wa moya murathime na mwike wega na ungikenda kuwaraniria na kamori tondu kamori kaingi ni woke yaga thimu ino niyo namba ya Tayari Lands and Housing niyo 0715 999909 hurira kamori
mwarie nake ungega kumunyita hihi tondu no ikorwe bice no uhurire thimu nie kana oni WhatsApp na namba yako ni 0724333313 na ni njui ni ugutangikirwo oro wega onawe ukene na muthenya wa muthi ndi na mugeni wa jerera na mugeni wakwa wi karibu muno guko gwito na wi igwe wi mucie na ndiu ni kindu ratawe na kieha Ni sawa. Ni sawa. Ni sajabu kani ni wetiko. Na ngano iria gore togeka oflate ni dora ta shira involve family muno. Na naruru neju ino roko hutia family. Todu actually hehe ni tulari na muje witako mankush. Miara ragi uhoro wa family. Na niara uga ado ingini mahutitio muno goro shia ni family shia. Wakona ni magura letio na ni matihagi tio. Ati ni urakora 80% of people. Akana society ya tuli karatha ishi family ni shikoretu nginya shigituma macoke na thutha miturire-ini uguo ni maundu marekeka na ni drake na muno riria ndacemania na mundu uretikira kwaria na gukam out tondu ni ugukorwo kiumiriria mundu wi haria mundu watigirwo ni sister yake ni brother yake kana ni mamu wao uguo ni ndakunyitoge ni muno guku gwitu na wi igwe wi mucie na ngwenda wa mberu ugithie arata yakwa umere maritwa maku then from there tuthie na mbere itigo We mwaga mwiroreri. Kwi maritwa makwa njetagwo Purity Wambui. Purity Wambui ya. Ng'ang'a. Ng'ang'a. No riu ng'ang'a ti baba. Ehe. No ni ngugutariria ritwa ng'ang'a riukiire haritwa ini riakwa. Okay. Kwa mwiroreri kumwira mutwirorere na muthikiririe ngoro. Tondu ngoro ino ndamirehe hahe kienda kuhona. Niguo. Na ni njui mwiroreri wakwa. Hatikwagwo mwe kaneri uguka anjeririe ngoro yakwe hone niguo tondu ni rwarite kwa miaka mingi muno na ni ndona ndigukira niguo tondu uria ndirathie na mbere na gukira noguo ngoro yakwe irathie na mbere na kurwara niguo kwa mwirore witu itikira tugututegera matu maku niguo no thikiririe rugano ruru rwakwa na ni njui ngoro yakwa ni nguhona twi hamwe na inywe niguo na ngai wa mwamurathime thank you so much na nawe ngai akurathime na ni njui ni ukuhona oguo wauga na ngai wa muyo ndi akuhonia ngoro yaku kuwitihangitio Wambui na Wambui ni ngwenda kumenya kuria umite tumenye kuria uciarirwo tukimenya Wambui no tutana kingira rugano-ini rwaku na tukiambiriria hau kuma guciarwo uguo tukitukite uguo o ta uguo ndoiga njitagwo Wambui njiarirwo itura ria Gatanga kundu gwitagwo Mukarara Mukarara kuria kwa John Demetrio kuu ni kuo mucii gukora nguriire itura rigwitwo Dira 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 no Murang'a mufitetu wetagwo Dira kurerwo ngarerwo ni cucu witu ndendete muno wetagwo Tani Wambui no ni ahurukire miaka 5 ahurukire 2016 guo ndamuhurukirie na ngwira tu roho wa cucu witu hari ukomete thiĩ na mbere na gukoma no ni acangiire kana ni mundu wari murata wa hakuhi muturire-ini wakwa no riria cucu eherire ni ndatuikire ta itari na bata wa muturire ngona ndiri na bata wa gutura ni undu wa challenges ngathomera cukuru witagwo Mbari ya Ruga uria kuria Gatanga no ndiarikirie mathomo ni undu wa challenges ndakinyire class 6 koguo undu ndoka kwiturura ti undu wambiriria ira ni undu wambiriria wambiriria ndi munini niguo tondu gukura na kwimenya ndekorire nyumba ya cucu ni ndaturite njui cucu niwe mami no ni hakinyira handu ngimenya ni hari mami na hindi iyo uciaritwo wi ika kana ni njiaritwo na my brother ndina my brother uria mukuru kungira na hena uria wi thutha wakwa no ni hokire rumena ruru rwaingirire gatagati gakwa na mami ni rwandigithukanirie na aria maitu njiaritwo ndi kairitu ndi gwitu ni niwe wa gatagati na rĩu hĩndĩ ĩyo ũroragũtigithũkania na arĩa na sister yaku na brother yaku rĩ ĩ baba anyue ha hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ baba tondũ gũkũra na kwĩrara o ta ũguo ndakwĩra Simon ndekorire gwa cucu ndiũĩ baba ndiũĩ ndaciarĩtwo kũ ndiũĩ ndirĩ ũndũ ingĩheana ũhoro wĩgiĩ baba ũguo wauga mamu wanyu ni akwamũrania na sister yaku na brother yaku
Tuli brother igire. Okay. De sister nini ni mwire tu peke yake. Okay, okay. Haya ni tugithie na mbere na tutanagithie na mbere ni ngwenda gukiuga maundu maria turagithie kwaria haha ri timurugamo wakwa kana timurugamo wa mitambo ino itu kana channel ini no channel ino itu Saimo K official YouTube channel ni murugamo wa Pauline Wambui wajira Purity Wambui ni murugamo wa Purity Wambui ngari ngwenda tuerere hau kuma hau Purity Wambui tuthie na mbere riu Ni rugano ruru ndoka kwaria tondu ni ngiekete na ngagireka miaka mingi nigo miaka twedwanu tu 22 utekuwa na muciari na tikumuthiko muthikite ni undu wiruo nigo gakinya handu ngahika ngenda gutwarirwo ruracio ati ruracio rukaga muoi what kinya handu muthurire wahikirie njira ni aenda guthikumenya gwitu dia kwire ngoro otore kuragwo muihoki ngai ndakuaga ngoro nigo ndoira makinya ngithie gicagi gwitu rukwa mami ngikora brother ciake na sister ciake ngiciira ni ndironire muthuri muthuri ni arenda guka mucii Majirire gutingihoteteka. Niko. Kuringana na ugikuyu uri itoi. Utingihoteteka ruracio rwakwa ruoyo. Bamie muoyo. Na rehu ri, Wambui tondu nto bakuruga hau hothe ri, maundu maya mothe maumaku. Kana gitumi kia mamu wanyu enda guseparate na brother ciaku na arege nginya kuya ruracio rwaku ri. No twambiririe haha kimenye kuria maundu maya mothe mauma. Maundu maya moimire tuikara kundu gwitagwo Kayore. Okay, Kayore. Kayore no iha Nairobi. Duku nuko mwikaraga na shosho wanyu kana. Riu ni ndoima gicagi. Nigetha rumena rwa mami ruoka ri ndakinya class 3. Shosho ale mo ni guthomithia. Ni ndatiga cukuru. Na gitumi kia wikare na shosho wanyu niki? Ndiui. Tondu ni ndakwira gwikura na kwimenya. Ndekorire nyumba ya shosho. Okay. Woririria ri ugakirwo mamu wanyu e wira. Nairobi. Twina my brother hede yo ndakinya class 3 ri ngigerara ruo mwingi muno to ndiari na wendo wa muciari kurerwo ni cucu mukuru ri umenye wendo ri urona he muciari tigo ngiona he cucu wanyu ona ko ni araruga maithenya ini ri ta muciari wendo ri wa mwana na nyina bodi yo yanyi ya mwana na nyina ni koragwo injega riu ni ndonaga gatagati ga family ri ni ndonaga thuritwo muno na ngagia na kwimena ngiona ruo na ndirathoma thomiki already ndambiriri kumenwo de class 3 ruo na ndathoma ri hatire faida ndarega cukuru niguo mamietirwo ni cucu na brother yake kiro ruo mwana waku ni arega cukuru we uko mwe wike atia uthie nake uri uikaraga nyokire na akinjoya tugikora agikara Kayore tugithama riu Kayore tuguka mwiki handu hetagwo stima okay ngimukora ni ari na muthuri wari mumbaruya okay mamu wanyu riu ni andehire nyumba na muthuri ucio akiuga ndigũikara nyumba ringi no muthuri ucio ti mababa wanyu ti baba okay ti baba witu ni gire ndigũikara nyumba ringi na ki approach mami andu are cukuru okay Kidwara cukuru itagwo Kasarani Primary irio hau stima hau mbere hanini urorete Equity nigo ni ndathire ngi repeat class 3 githoma 4 okay na 5 githomo giakwa giathirire hau njuke ha wanjuria kiuria gitumi kia rumena rwakwa na mami ruimire ku mami hindi iyo arutaga wira wa biashara wa kwendia itunguru okay ni agiraga itunguru Uganda agoka agacita akendia na wholesale na riu tondu ndari cukuru ri ni andigire nyumba nake muthuri ucio mumbaru ya athia na rori ici cia bara ni okire agikora ndi wiki nyumba my brother ni abitie kwimathira tene uni ni ndari nyumba ndi wiki muthuri ucio ndi toro thaa mugwanja cio tuku
ndihumbirite otore mwana ungikoro hindi ugutiari maisha maya maguikara one bedroom kana two bedroom ni single ko ni single mukaiganira hau na family riu ni ndakomete gitini muthuri agiuka no ndamuhete gitio ota baba ni tondu ndoka ndakirwo yu niwe baba wanyu ni ukire ngimusafu irio ta ota kawaida na ngimwikirira irio akiria ngimuhiuhiria mai agitwara babu githia kio gatugikoma ni utuko wa kindu tha mugwanjari ni ndaiguire mundu akinduta nguo ya thinyi niguo ndagurumukire ndagurumukani ni gukaya ndakaire na ngihingura murango na ngiuma nja wa broti riu hindi iyo muri onake tu nyumba turi onake wiki nyumba riu ngiona handu ha uri ngika no nyumire awari na ta miaka igana ndari na miaka 14 15 okay ngiuma ngithii kwarandirwo ndi uri watukomborithitie nyumba niguo kimugutha guthira ngimwira ni ndigukoma gwitu mami ndari kuo arathire kugira itunguru na muthu baba nioka ni ndia mwitaga muthuri nda mwitaga baba imwira baba nioka ina uria ndona ri ndaigua kigeria kundu ta nguo yake ya thini na uria ndona no njurire na gutire kundu ingithi ni thamu gwanja cio tuko akinjira ingira ukome guku I maundu mau ni tukaria ru rucio ni tukaria rucio akimenya ru ndekunjaririria ru tondu mami nie ndionete wendo wa mami na ni anyendagiria guoya muno ndi munini no na guikara we strict kwe mwana ru ona ni ndetigagira guthi gufisi mami kumwira ndu uriko kumwira ndu uyu ru nie ndagerire thru rand road uria wakomborithitie mami nyumba ngimura ngwenda wite mami geikaro I tuikare nie nawe nake ngira tumutaririe uhoro uriko uhoro ucio na tondu uri mutumia mukuru ri we ni athikiririe na ngimuherugano agita mami akinya ndaikarire thiku igire kwarandiro ri tondu mami arandaga thiku ya gatatu na gitunguru akirwo ni mutumia ucio na wakinya ndukambe kuhingura thoko I abauke he nondu muhiu tubatie kwarire kwaririria nake muthuri ri ni etiirwo murigo ni aharuruka kwoguo riu turaciranie na mami na randi rodi muthuri wake ni aikurukire ndari ho niu ni ndokire ngitariria mami ngikimwira kiugo kiria mami anjokeirie mbere ya mutumia ucio anjirire ndige kwigwatia ndurite ngomete na muthuri wake atiki ajirire ndige kwigwatia ndurite ngomete na muthuri wake ngimwira mami kongoragwo ni ngomaga na muthuri waku ri ndingira kinyira handu njarie ingietereire arikio riendaga gwika na tukire tondu ndungiamenyire no niä nindatharire ndetharire ngithiä gukoma kwa neiba na nikio ndatumire neiba akwaririe tondu mami niä unyanagia o harshness ndingihota kwaria nawe riu riria ndamwirire uguo ni etire atumia aria maria thoko aria mendagia nao gitunguru ngai ni akundeithia ndimohere tondu ona muthi ingitungana nao bara njigua nginya tingiingira bara ndigwithie na ngutwo ni ngari tondu nio matumire ngakinya haha mutumia ucio ndamwaririe uguo mokire makira mami ngora tungikoma na muthuri wake mamwirire no ukorwo tiria mbere nduire ngomete na muthuri wake na nie ngai uria wonaga hitho-ini na ni ndihitaga ngoiga angikorwo ni ndakomire na muthuri ucio ngai anyone ngigeria guthaitha mami ngimwira thikiriria ndi mwana waku ndubatie kuigua andu anja nie ni nie ubatie kuigua na nie ndamwaguka kwaria nawe mami anyitire nguo ndi wa miaka 15 akinjikiria nja thaa thita cio tuku pole sana ndoimire ngithiä gukoma kanitha-inä kå rä a ndathiaga ngä kora må hunjia na akä njä ra ndakenda kå nyona rä ngä mamu wanyu nawe ndaciaraga maraya na ndarä ciara maraya nä ndathire ngä kora pasta ngä aria nake na tondå ndiarä na å gä ndarä na mä aka 15 ndiarä na å gä må tungatä re å cio karitha wake wä kayore ndamå tarä ria anjä rire wambå I nä ngå gwä tä ra mamu wanyu
twethe thayo gatagatä gaku na mamä wanyu na waga å guo ona kanitha nä ngå kå ingata ngä rä gua nyingata kanitha na nä kuo ndä rakomarä gå thiä kå akä njä ra å rä a wothe kå njå ria njugei pastor gä kwä ra å rä a wothe mamä wanyu gå kå rä a å gei njugei tondå ndiarä na å gä wa kå rega mami nä okire kå rä a arutaga wä ra tondå twä tire obici kå rä a arutaga wä ra kä ndå kä a mbere mami aingä ra anjå rire wambo indä renda å njä re mbere ya må hunjia waku no akomire na baba wanyu ndamwä rire oi hinya wa mbui pole jipe ngobu tu ndamwä rire oi ngä gä tä kä ra tondå ngä rirwo ndarega kuga ii nä ngå ingatwo kanitha na ndirä gwa gå thiä gå ikinya handå må tungatä ri å cio akä nyingata kanitha akå ingata nä kä rä u rä rä onire maå ndå maya nä maraiharä akä njä ra å korwo nä ngwenda thayå wake na mami no ngomire nake aya na nä pasta wanyu hä ndä ä yo ndarä kairä tu kanini må no ngä mwä ra ndigå koma nake okorwo nä gå kua ngå kua reke ngue na akä njingata kanitha na akä rå gama harä a mbere akä anä rä ra nä anjingata kanitha no kuma ndoimire kanitha kä ambä rä ria kå rå ra ndahoyaga gwa gå koma å kå rä a ndakinyä rä ra må thuri warä å mwe wa kanitha kå u no anjä tä re akä nyandä ka wä ra wa nyå mba akä nyandä ka mä eri ä tandatå ngä uma kå u ningä tondå rä u nä ngä ire depression biå meciria nä manditå hä ire ndirä må ndå ingä aria nake okorwo nä mami nä ahä tä thania na cousins ciakwa ciothe ona thaa ici ngä oya thimå yakwa å rä re cousins ciakwa matingä oya matioyaga na rä u ngå ri atä rä rä a hanini wa mbui hä ndä ä no pole pole tika kå rä ra wa mbui wä he hinya wä he hinya na othå kå rä ra nä kwega nä gå tå maga må ndå ahone rä u rä hä ndä ä no mamwe anyu a conclude no akoma na baba wanyu rä nä magå coka gå ikarania na baba wanyu kana gå gå thiä atä ngä å rä rä ria kä ndå mä eri ä tandatå mä thiru nä guo ndoririe niä no ndä mwendete tondå nä mami nä guo na no njiguaga nä ndä mwendete ona macio mothe angerithä irie nä ndä mwendete na nä njå ä ndingä ona mami å ngä nä guo tiga we ndä ndä rerirwo nä aragerera mathä na after mä aka ä yo yothe nä aragerera mathä na nä ndahå thä rire sister yake ngä mwera ndä na magana matano thimå-inä ndä raigua mami no kå gä karagiä kana gä a kå rä a nä guo ngå tå mä re maa magana matano ä gå må tå mä ra one gä akå gä akå rä a onakorwo ndekå menya nä niä ndamå tå mä ra ona ndå kamwä ra nä ndamå tå mä ra handå akue nä ng'aragu na ndä na magana matano rä nä guo må nengere agå re gä a kå rä a nä guo å guo tata njä rire nä matiganire må thuri agä coka gwake tondå arä na bamä rä na agä coka gwake kakamega oro rä u nä guo å ramenyire ndä ndäramenyire niä na ti hä ndä matigana tondå niä rä u nä ndereherire territory yake tondå tå ngä atånganire nake anyone å guo ahå raga thimå gä cagia kä ra brother ciake nä ndä ramå ruma bara na ndingä rå gama niä kå ruma må ciari ndingä rå gama no ndageria gwä tetera gå tirä må ndå nä erewaga haya ndä rä na tå coke harä a wa mbå itå å kumä te twatigĩrĩre nä waingatwo kanitha na nä wathiä kwa må thuri nä wandä kwo na nä twakä menya rä u baba wanyu hau nä makoretwo matigana na mamwe wanyu å gå coka gå thiä atä rä u kuma hau kuma hau nä å ndå wa depression na meciria nä guo na kwaga må ndå ingä kara na thä nake ndä itå rå re ndathirie å guo ngä cemania na mwanake akä hira ihu nä å ndå wa depression nä ndageriri kå ruta ihu rä u na rä kä rega na rä kä rega ngä ciara kairä tu nä guo ngä geta Abigail å hå nä ndambä rä ria rä u hacå wä ra wa kå hå ra nguo ndå nagatua mamwanyu ndä nagatua nä aregire nä wamå ria kana å gatue ndaciara nä ndahå thä rire sister yake ä rä a ngå rå na nä må ira wa å horo å yå å cio ndä raria
kimura ni ndaciara ai eh ndaciara kairitu eh kugatua o eh yuma to ndigota gu face mamire muhurire thimu mwira ni ndaciara kana eh akimuhurira indio ndi thibitari eh kimura mwari guo ni agia kana I niguo na roria tugatue u Yeso kiri kiwo kiri kiri to mono. Mhm. Gituma gakinya tarora mwana ucio akwa mukurungarira. Mhm. Tondu ari na mwari wa nyina ona ikigeta ngui no gakure. Pole. Sorry. Ti ona ngigeta ngui no gakure. Ti ona ritwa ngui no rikuria mwana. Ino kurira ndaririre ndi thibitari. Mhm. Sister yake akihurira thimu akinjira ndige kurira. Mhm. Pada kurega gwitwo cucu. Okay. Nge mutua. Mhm. Na gatuira sister yake ri nguru. Mhm. Akijira handu da handi mutue. Mwana uyu ature na mathina. Eh. Ke ndige kumutua. No guo ndekire. Mhm. Ni undu wa kugia depression meciria. Kurus hope. Ona utire mundu unyendete. Mhm. Utire mundu ena bata nanie. Mhm. Ne aheanire wiro tare mu Na mwira arehe evidence ya kuonania ni ngometa na muthuri wake. Gutire kindu arehire. Kiuma Nairobi. Na riu ri kuma hindire ya wathi worio ni pastor kwira maundu mothe witikire ri. Mamu anyu akuria kana ni ukomete nake uga iri. Ni wacokire kumwira ndu akomete nake. Ndacokire ho nie na ngigeria kwaria nake na ngigeria kumuiguithia. Niguo. No ni kwaremire. Ni kwaremire. Ehe. Tuthi na mbere. Rau niguo ndathire kuri arata. Mhm. Ngimera nie muturire wakwa ni ukoretwo na kigiriko na maithori na ruo. Mhm. No nyende kwagirira ta ciana iria ingi. Kana iritu ari angi. Ngimera tungika ati ni getho uyu undu uyu wakwa na mami uhoro hiyo I. Niguo. Tukiethe thayo. Akirega. Akirega. Mhm. Ndianogire. Mhm. Ngiuma guku. Mhm. Ngithio gatanga. Mhm. Ngikora muthuri wa muhiriga wa gwitu. Mhm. Ni muikari athi. Mhm. Uri ukoragwo riu arugamirire clan ya gwitu. Ehe. Nu ukoragwo riu e muthuri ro rugamirire itura riu ritu. Mhm. Ngimukora tondu ni rugano rwakwa na mami. Mhm. Ngimuri atirire tagwa ithe wa Mwangi. Mhm. Muri ithe wa Mwangi. Ni ati ungindeithia rugano ruru rwakwa na mami rugicenjie. Mhm. Akijira ndimuhe wiki igire. Mhm. Ya gubanga. Niguo. Ya kuhurira. Na ngimatumira fear. Me muthuri ucio na my uncle, Nigo. Brother ya mami. Makiuma ugicagi. Akimukora. Tondu ikara guku kayore. Niguo. Makimwera atige kuherithia ringi. Tuikare thi twaranirie. Akimera no ngurire mburi. Oko ni ndiramenya gutiro ndekire na muthuri ucio. Ngure mburi ya ngai hoye guragwo ya ugikuyu. Ukaguthwa na tatha. Oko ndu ekite ugu gutiri ndu ku happen na oko ni wekite uguo ri no gukuanga mundu akuaga. Okay. Ye ngimera ndiri ndi. Tondu nie ni thayo wakwa ndiretha. Niguo. Na ho nie ngoro yakwa. Niguo. Riria ndetikirire mami ningi akirehe kiremithia. Okay. Akiuga we ndangioneka. Na mburi cio ndangika atia. Ndangiria. Ni juto coke hari. Ndu nikio ni arega fiu nginyo mutue. Na nwagia mwana na nwatua tata wanyu ugo nwageretie maundu mothe akarega ukarema okay na nwakigia mwana na nwamutua tata wanyu then what will happen ru datu ndaikara ru kwarema ri ungituika ta mundu wa ru hope ya muturire niguo no nire muthuri okay ungi na ngihika okay okay atuhikara nake miaka almost 5 Kaya kenda ithia ningi ngikuwa nda. Okay. Ndakuwa nda ri. Ngigia kairitu. Mhm. Ndagia kairitu family ria ni endire guthie muci. Okay. Ikinjira ni renda guthie kuga. Ngicokoroko na muci. Ikora brother cia mami. Ciara ndironire muthuri. Ni marenda guka. Family ria iharirie manjirire ati ugikuyu gutire hindi. Ruracio ruri ruoyo ni brother kana sister mundu we muoyo ehe kigwa muturira wa ndituhira ti kariira muthuri ucio muno
Okiri akirwara brain tumor. Agikua. Oh, pole. No darora rumena rwakwa na mami. Rutinambia tondu nidakwambire na muthuri wake. Tondu ndikairetu kanini kuringana kurekererio ni muciari. Nidagite ndingi. Nwagite? Nidagite ndingi. Wi kanini? 15 years. Okay. O atumia aria gukwiraga nio maingirire wendo wakwa na mami. Nio mamwiririe ndutithie ihu. Okay. No ndocio ni unduraga muno. Ehe. Akindutithie ihu. Kundu gwetagwo Soweto. Hindi ona kiria ndari araigwa story cia baba wanyu. Ici cioka kumira. Agikurutithie ihu. Hindi iyo ruona ndi ru nigetha ngire kuma gicagire. Ndi akura ndumire gicagi toka ndatukihitania ngicoka gicagi ningi. Ru ndacoka 15 years. 15 years niguo akuri ru ndi na ihu. Okay. Na kiuga we ndari ndi gwitwo cucu. Ehe. Ihu ria riria mieri enana. Nia ndutire. Ehe. No ihu ru niria regire kuma. Ehe. Ni ngai kunyenda na kunjiguira tha. Ehe. Makindengeria pumwani na ambulance. Ehe. Ngithie ngigucio mwana. Na mwana agikua. Twi thibitari akinjira ndacoka mucii njuge mwana ni gukua arakuire. Na riri riiganaga atia hindi iyo ihu ru riekwa uguo. Na riria mieri enana. Yatigitie mweri umwe ciarwo kuona ndatwarwo pumwani ni mwana ndagucirie tondu mwana akuirire nda. Muthuri uyu aroiga ni ndakoma nake ni wangorire ngiburindi nyumba. Akimwona ni kimureka na mundu toyo nyumba mutimutware thibitari ndende gukwira nyumba. Uwo moire ngari akindwara pumwani. Ni ndonire kana gakwa tondu kari kahi. No ngirwo ni karega gu survive. Kuni ni nyonaga rumena rwa mami. Tondu tondu ni ndamwirire muthuri wake ni enda gukoma na nie. Mwanake aihu ni aigite ni ekuhikia. Akiuga gutingihika na ndikahika. Niguo ugire? Miguirire mwanake ucio. Mwanake ucio akuhirite aihu ni endete ni endaga gukuhikia. Ni endaga kuhikia. Ehe. Ruga maundu maria mami ena muri. Orobasande ni akigua ni ndarutithie aihu. Mwana ni akua. Ona kono ketiria ta itiria mami kari ki kitaki mwitiria nginya ndi munini u ni tiarire kuri twanagirwo ni ngiretie gwatha thayu ngaga kinyite handu na he muthenyo na murata wakwa droi ndiragurite ndawa ni kuria mathina na ciana ndiramuhete tukue na ciana ciakwa tondu mwana wakwa arakinyire handu twathie mathiko mieri itatu mithiru mathiko mao ma muthuri wa sister yake urakwite anko yakwa. Okay. Mwana ucio riria ndamwikire introduction gwi sister ciake ithano. Sister cia mamwanyu. Kamwira uyu etagwo cucu ng'ania na uyu etagwo cucu ng'ania na uyu etagwo cucu ng'ania. Mwana wakwa aranjuririe atiriri, mam, kwani mama yakwa kwapi? Na ici ingi ukituonyesha o macucu. Tondu citiuwi mamwanyu. Matiuwi ona matire mamwana. Niki? Tondu ndingitikira kumutwara ciana ciakwa kuringana mami uria ahana. Ona no maringe na murango kana maguthe kana morage. Ni uru uria akoragwo naguo. Twatungana kuu mathiko-ini oririe kana aciarire thegere. Niki? Ndiuwi. Ira wa mbui nginya nikio wi sawa. Kawa ciarire thegere? Kada ciarire thegere. Nie ndiaigana gucokia kana gwika atia no kuoya ndonire ciana ciakwa. Na tugicoka Nairobi. Ona ndari ndare ngiuga ndikurara. Ruigaga nini ndathukirie kihiko giake. Na tiri ndathukirie kihiko giake. Ndũrĩ wageria kwaria na tata wanyu kana na anko acio waku nĩguo magĩtĩkĩre kwaria na mamu wanyu. Tarĩu ũcio first second boni wao ageragia njuchini tondũ nĩwe ndatuire. Erirwo ũcio ũguo agũtua ona kaburi ũkamũhe
ndako hira mwana ucio koro ciana 10 menyaga na ciana 10 na mwana tucukuru tucucucu twire nginya kaburi ukamuhe na sister ciake ingi mugwetera ni mahitanagia hau hau na thimu ndakoya ringi ati sister sister ciake toru ni ngiekaga muno ngaga thayu ngaigua meciria ni madituhiire ngoya thimu ngamahurira ngamera tata mutiaria na mamia huthie ngoro Kali hetia rire kuri ndakimuhitiria tangikinjohera. Tata ko ikinya kahura thimu. Ruendo twari mathiko ndamutuma nginya muthi ndamutumukaga. Ndamwaragiria. Ndamwaragiria sister yaku. Sister yake ndamwaragiria. O sister yake nda aigwa ndio gutumanite. Ndamwaragiria. Kai. Ku brother kauga kwa kanini. Ndoimire muciiki. Musiru nyoba ya mami ya gaga ya puli unete. Jiguwa ginya ni ya hika nilie. Ni ya gaga mwana. Usiyo muni ini. Na mutiara gia. Na tutiara gia. Na dige kwa na ikara gako. Na diwe kano na ingetoga na kefara na wande mwuri nikana. Ni sister ya kuyo mukuru? Ni brother. Oh brother ya kuyo mukuru? Brother ya kwa nake li. Onake tutirara na giria. Madi yogo makeo uru wa kwa magifuata mami. Makeemena. Kwa na dama huli randi mamati kio ya. Nguo my brother last month ya rahuriire. Aranjira wa boy kwena thina. Ramuria thina uriku. Ku baba mita kumenaga tuhu. Nie na nini atumira mutumia wakore. Ngomaga fara. Ngithie gwake kuhoya nginya gya kuria ni kunyingata nyingataga. Nie ndirehaga uru na uru. Ndamuria ndina igana reke ngwikira igana uthio kariranji. Na wona muthenya uke twaranirie. Nego ajirire kube mami ndakumenaga tuhu ajirire kube mami ti ate ni uguo atwiraga wekire ni na ni ni kindi mwikite to ni amenire na kinjikia nja nyumura kube ona ni hindi wona utheri ndamuria ni ndia komire na baba mukiraga kunjigua riu ri miaka 21 ni ndoka kuria raisi ni ndiekite itoi mami itoi kuria koragwo atoi jikaraga atia atoi ciana ciakwa ihana atia ni undu iruo muno ati ndathie mathiko na ndatwarwo ni arata kana kwina occasion ndimonagiriria na kanua kamera uria niwe mami tigitikira kumukwiriria ato wa mamu wanyu ni uratumire brother yake kiko gake githire riguo my brother ajirire okay tondu ni arire mutumia my brother ahikaritie utubia wa mbere mbere agithie mena kana kamwe akihikio ngi ahikio ngi ru thai ci marari na ciana ithatu tuiretu twire na kahi kamwe my brother na magia hetaniria na mutumia wake atangere kwa mami mami amwiraga kesi yake ndangicira oi mutumia wa mbere Utoni matijira ginya maundu ma mucii nderwo kuma na mucii niguo ndahuriga mutumia wa my brother. Ngimuria ati no waimire kwa kamau akinjira Ngimuria nikigia tumaume. Ndathira gukesi ciira na mamu wanyue akinjira ndanjui oi mutumia wa mbere. Okay. Ni ndiramua kwiika. Kwiikaria. Kwiikaria. We. Kai. Riu ri. Ni ona ndakirigwo ni ati riu ingiuga ma. Naru kuria tiriri wa mui we ungitwiria wega wonaga tariki kiuru totulu wi mundu mugima ni ndingehota kumenya tondu na sister ciake ni twaragia muno hari aria turi socio nao eri na ni mehinga nginya ni undu wakwa to ni moyo ni ngeragira ihinda iritu ihinda iritu taririku taru hedi da higeirwo nyumba ngiterwo indo nja akomira mweri mugima njana ciana ciako tuthia akibanda-ini tugakoma gugakia ugakora ringi ni yani ni uri wakorwo na muciari ati riri uragerera moritu ni urona ni uroya thimu ukaria na mamu wanyu agakuhe agakuongerera hinya niguo ukarigwa ati riri ona ndathi we sister yake kana tata ri gutiri hindi angijoya ta mwana wake niguo hari ona utigani hanini akoro ndiragera moritu nitatigwo ni muthuri ndire kiandege akurira wira ndire gutire wira ndiraruta ni kuhasu kuhasu ciana ni cio icio ni irathoma ni iraria
wakora hindi ingi maundu ni maritu muno muturire-ini ndatuiria ngona tari miario iria yaririe okay nyo iratuma ngerere muturire muritu aririe miario ta iriku tiga kuga ndukahika oigire ndikahika na gutire hindi ngarugama muturire-ini wakwa gutire hindi ngerugamia muturire-ini wakwa ngutura njururaga na nginya hindi ino mwathire na athuri ri athuri mamwariria ndagwika ati eto ni aregire oho ni aregire athuri ru ni o manjirire njethe fair ngimethera fairu ni my uncle sister yake uyu jitanitio nake nganga tondu ni igure ndakwira jitagwo purity wa mbui nganga okay nganga ti baba nganga ni brother yake rio nire ni ogukora ndirakura na ndiroya kibandi nguo ndathire ngemu approach ngimwira uncle he kibandi njoe ki kibandi to ni ngurire niguo aneire kibandi riu nio ndatumire kuma gicagi makimukoro hari arutagira wira magikora nyuite muno akimera ngikoro moima gicagi guka kwaria ndeto ciakwa mamu wanyu magikora nyuite agikorwo moka kwaria ndeto ciakwa matigaciarie kirabu-ini kiu utire undu mekire no gucoka macokire kari wa njohi ihi ni anyuaga nginya thaa ici ihi no hindi iyo ndanyuaga kai wambui yuma niki gikoragwo gikiuru nindigitwo fiu nawe fiu fiu 100% sure ndwakomire na baba wanyu ni Simon ndirakwira angikorwo ni ndakomete na muthuri uyu ri ndingitikirire guthii kuruta mburi ya ugikuyu niguo ndingitikirire kumiruta tondu kiu ni gikuo na ni ndatarirwo ni athuri a kiama ino mburi makinjira korwo wa mbui ni uramenya ni wakomire na muthuri ucio mburi ino ndukagure na ndukeingiri igongona-ini ririku riri ngimira tondu ndihandire ndicua nie muthuri ucio ndakomire nake ndiakomire nake nie mburi ni ngugu ni ngugura nigetha ngimuoni atiriri nie ndiri na mahitia na ndi sawa no uria ndiroi ndiroiga na ngitwo o ringi o gicagi ni muthuri ucio wa kiama kiama na brother cia mami igiri matitirithie uhoro uyu makinjira wa mbui twire ma ngimwira nie ma yakwa ni uguo ndimwiraga nie muthuri uyu ndakomire nani kirekire ni gukira ndokirire ngikora kihutahu akihutahutia ciega ciethiri no kuma ndoimire na nyumba iyo ndiakomire ri ndiakomire ringi niguo rua nyararithirie nginya itura ndingithie gicagi nie ndinukaga niki ni kuigua thoni na gusonoka ni uria thukiirie ritwa tondu ndakinya mucii moiga ndatiirwo ni mami ni undu wa gukoma na muthuri wake wathiä gwä kazi nä ciakwa twatukana nao ukona nä maranitenga nä å rä a merirwo nä tatawe na ndingä hota kå macenjia ona ingä gä a thä na kabandeithio nä må ndå wa nja no ndigakore andå a bamä rä tondå no marä njarä ria ciugo ikå guraria ngoro yakwa tarä u rastimathi aya må ndå twahä tanirie nake å guo andå å guo makoraindaga acokirie ciugo iria cia mami akinjä ra we nä wakomire na thoguo gå tå ra å rå aga ta ngitä bara nä guo mamu wanyu atuä rire tirä hä ndä ågateithä ka ciugo icio nä cinduraga nä kå menya atä å ndå å yå ndiawä kire narä korwo nä ndawä kire na ndå ngä nduraga korwo nä ndawä kire ndå ngä nduraga na ndingä etha thayå korwo nä ndawä kire nä guo rä u niä hakwa nä nginyä te må ico na rä rä wambui baba wanyu rä kä å ndå kä u gä ekä ka na ndårama ä yo yothe ekä ka baba å cio wanyu rä nä må rä mwaria nake kuma hä ndä ä yo kana hihi nä å rä wageria kå må kinyä ra tondå we nake nä nyuä må ä ma nä å rä wageria hihi kå må kinyä ra kana hihi ä rema mu wanyu å ndå å cio ndwekä kä te hä ndä ä yo rä afta njingata ndageria ndarä a thä na rä nä anjä tire å agä gwä ta må thuri å cio akä njä ra ndigä kå gä a na meciria maingä menya å rä a ingä organize no wandeheire idea ya kå gå ra mbå ri nä getha tå thiä tondå ndona ndarä a kinya gwitå mä aka yothe maikara na mami ndoä gwitå nä kå ndoä kwa må tumia wake nä kå nä anjä rire ihinda rä rä nä nguoya ikinya tå thiä kinya bamä rä iyo yanyu tå rute igongona rä u rä rero rä a å gä kå yå nä getha kå menyekane niä ndiekire atä a ndiekire å ndå å cio rä u nake twaria nake ndimenyaga kana athire akä ra må tumia wake akä mwä ra ona å cio nä må kaguo maå ndå mau må rabanga nake nä må kaguo thiä inambere na kå banga
tukiuma haha akijira tondu unjiraga aniko yaku e kabraneti ri ni tuthie kabraneti ndio my uncle first born ya mami ikara kabraneti nigo tugithio ka nginyo kabraneti tugikinya ndareire kwa my uncle ucio kabraneti ngimutaririo horo uyo nigo ro ningiriria mami aiguire ndakinya kabraneti ri na ndathi kwariria mama ri ningi akihe mama matukuya ro ninge nake mama akimena tiyo ndugio ta kuga thaici baboi dukamake no tige kurira tiga kurira riu ni thindu arira wega waigwa waigwa tia ni una feel aje ngoro ni kona ngoro ni tukia ni ngoro ni kona itigwa nduria gukura ni atiriri wa mui ati koro fiu fiu bi na madwe kile giko kiu ri umenye ngai hamwe nawe na andu anyu no magutige na hata no magutige no ngai ndangi gutiga na nitukoretwo tukiaria muno muno uhoro wigie family na nijwe kukerera uguo waciaroga no ruru rwaku haha ri tondu hihi no wicirie no we uragerera ndu-ini to ucio ri ni ugukora tibe to we wiki ni kuri andu aingi muno maragerera maundu-ini ta macio ukoretwo ukigerera na nijwe ona ni ukuona arata aingi muno haha mukumaniriria nao magukuhurira makwira wa mbuito we wanyita no undu uria ngukuhoya ti ni atiriri wa mbui mamu wanyu ni mamu wanyu na wega no kumuhe gitiyo kiria kimwagirire itiguo no riu ri tondu ni ukigeretie maundu mothe ri ukageria gwetha thuri ukageria kwanya na tata wanyu undu uria wega no gutigira ngai undu ucio itiguo riu we wikari uguo wita wa mbui ahoyaga ngai akimuhorohie ngoro iyo yake na akimuhe thayu ahote hihi no ko hihi ni gugakia muthenyo muigwa kuhurira itiguo riu we wikari uguo tari na maundu maingi wa mbui tari na gukuania na maundu maingi tondu fiu fiu ndu ugeretie na ma agikorwa mbui ndu ekire uguo ugeretio ndona kono wekire uguo ri kaherihia ritohanagirwa wa mbui ana ni guragia ni sisters yake ndona ndona niguo twaragia na mai na mai aunti ni ukite gaikara na mwire twi wa mai cousin ni uge niguo urite kugweta ritwa na mai kara nake ri ona kihitania riake kana itigana riake ri amwire bado ni akoma na muthuri ucio na kinyo no muthi umwire tu ucio etagwo tani ona muthi u matingiurania wi mwega tata toro nake ni amwigireire kigenyo kiwa kimara ri akoma na muthuri uriko na muthuri ucio tugakirigwa atiriri kai muthuri u twagikomaga nake turi othe oye riu wambuire undu uria gwika ri nithi we ndu ri wa kanitha wega no kwihoka ngai na kumuhoyaga na kuhoya ngai akuhe thayu na akuhonie ngoro iyo yaku itiguo na tondu ndwikire giko kiu ri na ngai ni muira we wi muira ngai ni muira na ngoma ni muira na angikorwo fiu fiu mawambu-ini uramenya ati ndwikire giko kiu gutiri undu ungikuma na thutha ni ngai ni ndikihenania na korwo ni ndakomire nake o athuri acio ndakorire ingiamerire ni ndakomire nake ruta igongona na rirutagwo ria ugikuyu nigetha undu uyu unjauke no ta njira atiriri Simon no korwo wikite undu ta ucio ucoke witikire thakame itwo tiri-ini ukiregana na undu ta ucio na ni witikirite hihi ni ngugura mburi na arata makwiga mundu uyu ni agiikire mundu ni tunyitanei moko tumuteithie ndingitikirire mburi iyo igurwo no riria mami aregire ri tukithie na uhoro ucio niguo undu ucio ndugukuma na thutha wa mbui itiguo na nguhoya tu ngai ahonie ngoro iyo yaku no utige gucoka riu gukuwa undu ucio na uritu ndirari na mutungatiri ugwitwo Mancusha na ni akoragwo kansela na ni aragia na andu aranjira mirigo ya family ungitua kumiigirira haha aranjirire family no mage family no yage gukuraga no makunjie uture uthuaga muturire-ini waku no anyita uguo ri ungiona undu ucio to ucio ni wekika ri ndukumena mamu wanyu na ndukumutiga no ni wega kuhe mundu space ukamba ugetha thayu waku we na ukagitira ngoro yaku itiguo na muthenya wa mithenya ngai no ageka kiundu na undu uria nanie ndiraugire twacemania na cases ta ici tutirecirekagiriria oro uguo ithuĩ nĩtũkũmenya ũrĩa ngai agũtũteithia ona akorwo nĩ taniĩ na ngĩethe mũthuri ũmwe hihi kana thuri erĩ tũthiĩ tũmenye ũrĩa tũngĩikara thĩ na mamu wanyu twarie tũmenye kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ
tondu hihi we no age gukwira no age kwira mama wanyu no age kwira mundu ungi ruru tari uthi tungithi tondu ndatuwi ri no tuthi twarie nake tuigwe mwena wake hihi uri uhana onakorwo tutiguthie kurehe ha video ini kana ku record tobe tuigwe kihumo kiundu uyu kana rumena ruru rumite ha na tukigerie kwaria nake na ni njui ni tukuona solution ni undu wa ngai itiguo na ngai akuririkane na kuhonie itiguo ru wikaraga ku ikaraga kasarani kasarani wajira we muthuru waku wajira ni ahurukire na ndukire wahika ringi aso we na twana tuigana na twana twiri twana twiri niki wikaga ni ta isi ndire wira ndiraigite wira wa pampas ndiraigite wira wa pampas kihara gitiribu gia corona okay ndu survivaga atia si farua ta iriku no hure nguo kajita ngathambia indo gwaku nyumba na ngagubangira nyumba okay bora nyone mutu wa ciana ciana ci thukuru ucio wa mbere ki arorete 6 okay ikau kangi getu karorete 3 getu okay ngai nä agåtema njä ra na nä njå no nä ithiä å kikana wä ra na ithiä to å rute nä kåheana namba yaku ya thimå haha nä getha må ndå angä korwo ena kawä ra handå rä nä ithiä twagä gwä tä re na må ndå na å ngä kenda gå kå rå hama nawe na njä ra å yothe na nä å gå cemania na andå aingä må no haha wa mbå i makwaria nawe nä guo å njä rä re wendo rä wakorwo na wendo wa må ciari ndå rä wakorwo na wendo wa brother kana sister but right now I'm telling you this is a new beginning å gå korwo na brother cierå niä ndä wa mbere na sister cierå na he kaundu njirire haria uhoro wigie ati anga uhoro gwita mamiaka kidiririkana uri ugire ndaigate ugire ati anga nduri wa koro no wende hi gukoro na mundu ngita ti nda koro na wendo wa muciari aku koro kwe mundu ngihota kunjita njiki ndimwitage tu mami ngaigua ndiramurira thimu ngamwita mami tukaraniria nake niguo no ngene muno ingiona muciari ukunyenda utiri uteithio ngwenda tiga uteithio tu thayo wa ngoro na wendo wa muciari no ngene muno ati andu ndiraciana ni tuthii tugacerera cucu handu ngakora twetereire no ngene muno na nä njå atä rä rä ngai agå tema njä ra ciå gå å kuona aciari ingä haha no na mamu wanyu niä ndä na mawambui tondå he å ndå å mwe njä raga andå arä a mokaga haha platform ä no twambä rä irie rä kana ä no yambä rä irio nä ngai to tithio twambä rä irie rä twerire ngai atä må ndå wothe å rä å kaga haha må ndå wä na thä na wa ngoro ngai akahonia ngoro ä yo yake å guo ona thä na å cio waku wä naguo gatagatä gaku na mamu wanyu nä njå ä no å gå kinya må ico na nä må gå cokanwo na mamu wanyu mä aka ä yo yothe 21 nä njå ä nä tå karehe video haha tå gä celebrate tå kiuga after 21 years reconciliation ya nyua mamu wanyu ä tiguo tondå nä kå rä ngai matu-inä na wega no kå mwä hoka ambo ingwenda å heane namba yaku ya thimå haha nä getha hihi må ndå å ngä enda gå communicate nawe no a communicate nawe ndagå thaitha tu må rata wakwa å ngä ona video ta ä no nä njå ä hihi no korwo hena må ndå nä ngoretwo na story nyingä må no cia bamä-rä å gakora må ndå nä mahätanirie na nyina na nä macokire magä cokanwo ndanakorwo nginya na cases ta icio wa mbui rä u tiga we å takomire nake å gakora yes nä ndakomire na baba no nä macokanirwo na mamu wao tondå mwana nä mwana mwana waku nä mwana waku rä guo na nä njå ä hihi kwanakorwo hena må ndå hihi wä handå ta haha å guo na anakorwo na experience ta ä yo wekire atä a må kä aria na mamu wanyu hå rä ra wambui mwaranä rie nake kana å ngä korwo wä na knowledge oro yothe hihi å ngä hota gå teithia wambui nayo angä korwo wä hau na no wä igue no wende kwaria na mamu wao oya namba ya wambui ya thimå å må hå rä re mwä re kå he namba ya mamu wao å gerie kwaria nake tå igua å rä a tå ngä thondeka handå hau å guo nä guo tå honie tondå ithuä twendaga kå honia na twendaga gå tirä rä ra na gå teithia ätiguo å guo wambui nä akå heana namba yake ya thimå haha nä guo hihi no å må hå rä re angä korwo wä kansola by the way just call her mwarä rie må hå rä re thimå rita rä mwe merä matatå call her geria kå må mä rä ria na ngai nä agå tuä ka wega angä korwo wä hau wä må ciari na nä å raigua no å rå game pati ä yo ta må ciari wake må hå rä re mwaragie nake wambui heana namba yaku ya thimå namba yakwa ya thimå nä 0712 365 252 cokera 0712 365
252. Okay, woga bitagwa atia? Bitagwa Purity wa Buinganga. Purity wa Buinganga? Na riu Purity wa Buinganga ri, umenye mamwanyu no atungane na video ino. Ungeda kumwira atia hihi? Kana what is your request? Nene joe no atungane nayo kana arata ake mamione. Eh. Ino kumwira mami no ngwendete. Ne joe digi ona mami yoke. Niguo. No wetu. Mm. No koro we no rito ngoro yaku tikira tu kundekera na ndirakuhoya undekere nigetha hoya uteithio kuri we ndo tu okuigwa tu wendo wa muciari niguo twaranagirie twana twakwa twahinga tugoka gukugeithia niguo tugacoka na mucii itikira tu kundekera mami gutirire hi ri tohanagirwo niguo itikira tu kundekera tu mami ndaguthaitha witikira kundekera Nadue kiri ogu. Nadue kiri ogu wa mami. Negi kita miaka mingi muno. Ona kohera. Na kurumo na konyoro lio. Oh ye. Ita kira tukonda kira mami. Ona kira nega kena. Ingi watu wala nilia nawe nega kena. Neguo. Ita kira tukonda kira. Sorry wabu. Pole. Pole wabu hii. Geni yangu kondo iti guo. Wino dugu giwa. Asa. Pole wabu hidu kama. Uye. Mamu wabu inari kono one video ino. No kimi irorele. Kanona atari ya maku kimi onari. No ma shena ke video ino. Siakwa ikejori oro kwegie nore muayo dike merano akuire wadaga de mele ate ama gai oye Niruo niruo by the way korate wina mamu wanyu imuoyo na ndugihota kwaria nake ciana ciaku na niramenya kiundu hihi kiu kitumite mutige kwaria nake kiundu wekire na hema ndikumugwaga atiriri inywe ciana ari athikagira ya ciari anyu na waciari makerwa atiriri aciari mutikana rakarie ciana cianyu uguo na wi muciari wi hau ya kwenda kurakaria mwana tondu mau ni maandiko maugite uguo ndugecirie ona we no wage gutwirwo ciira ni ngai ni undu wa kurakaria mwana waku na angikorwo biu biu mundu ndagikite hitia tari uri na no urakenda kumurakarira ri ona ngai agituohagira ngai ni atuohagira ona thutha wa gwika maundu manene ni atuohagira na nikio twiragwo turekanire nigetha ngai nake aturekere uguo mamu wa Wambui kono one video ino Wambui ni aria na ni aheana rugano ruru wothe no ko hihi wana kinyirio ndeto ni arata aku hihi no kaigua ndeto hihi no karakara na no ko hihi nduri wahota gukorwo wina uma wa uhoro ucio na nijue wona video ino ni ukumenya uma wa uhoro ucio na ndigwiciria he mundu ungiuka gwitikira guka haha aikare thi onwo ni thi ngima aheane rugano taru atakwenda gucaria thayu kana akenda kurehe mbara Wambui nyina wa Wambui itikira tu
kurekera mwana uyu warie cugo cia kirathimu muturireini wake warie cugo cia kirathimu igururigi ciana ciake nigetha ngai amurathime no nawe ngai akurathime na agikoro few few madekiri uguo na niuga ndekiri uguo ndirona hena kigiria kana gitumi ya kwaga kurekera mwana uyu no ngwihoe tu uringo ni tha cia muciari tha cia muciari ona nyamu ni iritha ni uyu uguo nirona ngukwirira gatucui twayo urothi uhitie kunyita kamwe nona muciari ni aritha tikira tukuringo ni tha cia muciari ona koto ona koto to muciari muciari waku kana koto mwana waku ri ona ni ndakiringo ni tha muno ni undu wa rugano ru kwariama itikira tu kuhorohia ngoro yaku itikira kuigua wambui na ni juri tu gwetha ma ni juri tu gwikara thi na maundu mothe ni makwagirira na kuciria tu kurikiria hau na nyingi tondu no agukiona rugano ruru kana hii ni agutwarirwo ndeto ni andu kana tata wanyu kuri andu mathiaga kuga ni arathire gutucambia kana ni arathire gutwanika ndagukite haa kumucambia ndagukite haa kumwanika agukite kwaria ngoro yake hone na ni wona fiu wambuie naruo kiroro kiu ararira agukite kwaria na kuitorora ngoro yake hone na one kihonia kia undu uyu tondu anjira ni ageretie maundu maria mangi mothe akona matiraruta wira akiuga agerie guku na ni njue ngai ni agutemanjira uguo muona rugano ruru andu a wambui mutikamutwire cira kindly kana mwambie kumwaccuse ehe ni arathire angirekire maundu macio ukuga angirekire ni arageretie makarema uguo ri ndikwenda mumwikirie mahiga na ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni njitagwo Simo K na ni thank you ni undu wa gwitikira gusubscribe na gutwarana na ithui na ni ndirakwirire angikorwo wi hau riu ni ndoka mwena wa biashara ni ndarikia mwena wa rugano angikorwo wi hau na ni ukoretwo hihi ugithumburwo ni thimu yaku no ende fundi wa thimu mundu ungiguthondekera thimu wega mafundi mangi guthondekera thimu wega mafundi professional mafundi mathomeire wira uyu wega hihi thimu yaku no ikorwo kenda gucenjio gicicio no ikorwo ina thina wa mouthpiece earpiece undu o wothe wigi thimu na no wende guthondekerwo electronic masters me haha ni undu waku angikorwo no wende kindu o giothe kigi thimu that is back cover screen protector indo ciothe bluetooth nona earphones iria original cover iria very latest indo ta flash itago flash cards kana flash disk indo ta memory card iria nene kindu giothe ungienda kigi thimu electronic masters me haha ni undu waku na to icio mena indo ta padlock ni makwendagiria padlock iria njega muno iria citatuagwo ni aici turi atigathia agaikio aikio gacumo gwageko gwagatuika acha indo njega muno extension ni njega extension ni original ugikorwo kienda kindu ta bulb iria njega nginya bulb iria rechargeable andu aya me haha ni undu waku na ndirakwirire aya to nginya witware haria mari undu uri ureka no kumahurira thimu thimu ino ngukuhe ndirakwirire ndihinde ndirai na gathina karangorete o haha ndigathimu gakwa gakagwathe na gakwa gicicio na ngimahurira thimu na ni mandutire wira mwega muno tondu matumire mundu wao haha agiuka akioya thimu yakwa igithie gicenjio makihurira makinjira ni mbia cinga nona na magicoka makindumanira oro haha na ngiona matuika very efficient nwanyita ugu ni andu ega muno magu serve o wi haria uri ni kuri andu makoragwo me ofisi matahota gutinda makiuma hihi magithie na ku ati gutinda magithie matukaini kana gwetha mafundi ma thimu kana gwetha charger cia thimu kana earphones andu aya me haha ni undu waku na marakwenderia indo original na undu uri ugwika no kumahurira thimu na namba yao ni 0716833833 0716833833 mahurire na ni magucavu na njira njega muno ngai wa muoyo amurathime na mwike wega na ni ndimwendete muno thank you so much njitagwo Karuru Rwanga Mutua Ruhio director Tayari Lands and Housing Limited na ni twacoka o ringi kumuhe uhoro mwega uria tukoretwo tukimatha riu twina mugunda
twina guo wikuria mwena wa Mutada Mutada e hakuhe na tauni ya tugaga ya Kafati theino wa farafara iria ndimwiraga itagwo the Greater Northern Corridor mugunda uyu we only 1.5 kilometers kumara mio ya the Greater Northern Corridor kwe mai we thitima na kwina amenities kana maundu maria mafatarikaga ta forithi madhukuru makanitha thibitari kogo ni kundu ungiuka na wabiriria uikaro waku kana ona kurima kana undu uri ungikorwo kienda gwika broti ici tutinangetie cia 50x100 na turacia dia gwa thogora wa ngiri 99 hari cash buyers na ngiri 120 he installment gikoyo installment ukariha ngiri 50 as a deposit na cio ici ngituka kuhe mieri itandatu nigetha ukorwo ukirikiriria ugu tukamwira mungenda gutukinyira mutukore kuria gwitu office mwena wa Thika tumita Mco Plaza third floor room 303 Mco Plaza ihare hakuhe na Cravers Inn Hotel just next to Shell petrol station na no utukinyira na namba ito ya thimu niyo 0715 999909 Karibuni sana hapa tayari.